Ni ndakugeithia na ndakunyita ugeni karibu sana ntucoketie ngatho ni gucagura YouTube channel ya Wambui wa Mwangi. Kambuni ya gutherema real estate niwe turugamiriire tabarira ya muthenya wa umuthi na mari na brand new project kuri ugwo mwena wa matu kuringana na uyu urona video ini ciaku. Kwina thitima igereire oro hau na haria varavara nene ya Kivandini Masinga bypass hitukire ni mita 50 guka nginyagia haria mugundo yuri ugwo ni takuga ni kundu kwega ungikuiga na no kundu ku developete ungiaka na wabiririe guikara ni tondu uhoro ucio no ngimakiria araniria na director witu Mr. Wawero na bashi yake cia thimo ni icio irahitukira maguruini ma screen yaku mugeni uria turi nake arajira ati Mûthuri uria wamuhikitie na makagia ciana igire nake maikarire nake kihikoini makiria ma miaka 9 na hwaini umwe okire akimuhura na cuma mutwe na akimuhura uguo na cumari ni aringikire ni tondu wa ku bleed kana thakameria aumirie na kumagia hau ndamenyaga uria gwacokire guthie na riu ni rurugano ruria ndirenda tuigwe nigetha tumenye wakinyire hau atia na thutha ucio kana nionire kihoto giake jitikiria tumunyite ugeni karibu sana yes nani twake nani tondu waguka na masisi mama yako ni madakataki karibu tugugwitikiria wike introduction yaku na uriri twabiririe rugano rwaku hau njitagwo Veronica Wanjiku wa Mûthuri wetagwo Remi na kama mwa Sam na Davy ni ndi tuhitwire Aya wina twana twiri. Eh ndi tuhitwire. Tama kaduhana gukona twana. Eh ndi na tuhitwire. Eh na kamwe ke class 3. Yeah. Okay. Eh na nda ni mari baba wao wetagwo Johnny Jega. Na ndari kihiko ini thini wa miaka 9. 9. Eh. 9 good years. To da Na hikire ndire oka ithe tukanini katari kina na ID. Aya. Eh siku maliza form 4. To nithie ngihika ndathoma sukuru wa Kamango Primary ngithi high school St. Elizabeth na ngicoka ngikihika wahika rĩu haha Kamango ndarĩkia form 1 ngihika mwanake egũkũruta kũ egũkũruta sukuru yani nĩ sukuru waimaga kana mwamenyanĩire kũ tiga kũharakisha ndwara kahora onake arĩ high school apana hakwa high school alikuwa amemaliza nĩkiekaga kũu ũguo tondũ ĩrio ya Kamango nĩho mwagĩcemanĩria wĩ form 1 mawĩra kũu Kamango so haha rĩu wahika wĩkaire tuka form 1 rĩ aciari matinarehe thĩna tondũ gaka nĩ kairĩtu ga cukuru mwanake ndegũteng'eria gũtuĩke nĩyo ya kairĩtu gatakinyĩtie mĩaka 18 aca gũtiagĩire na ũndũ ta ũcio tondũ ona rĩngĩ ona kũngĩathirwo igoti-inĩ njuge nĩ ngwenda kũhika maũndũ mau nĩ mangĩathirire so nĩ metĩkĩrire na tũgĩtuĩka a gũikarania arabu na tũgĩtanahĩrwo rĩu na kana gaitũ nĩ twaikarire mwaka ũcio wa 2013 na ngĩgĩa my first born 2013 mweri wa wenana na tũgĩikara no first born wakwa atuĩka nĩ gũkinya cukuru hau nĩho twambire kũgucanĩria na Mûthuri tondũ ona akĩingĩra baby class nĩ twambire kũgucania gũkorwo atarĩ mbeca na tũgĩkĩhangana tũgĩkĩona mbeca nĩ mbeca atakoragwo kana nĩ kwaga kũruta we nĩ arĩ wĩra nowe wĩra ũgakora ni addicted na johi okay. So mbeca iria arona rĩ ni kĩrabu na kũnyua hingo ciothe no nĩ twahagĩirwo nĩ mamwao na mwana agĩcoka cukuru na tũkĩambire kũgia na hau ngĩtuĩka wa gũcoka gwitũ mamwao wakĩnjĩraga na ngacoka mathainrũ nĩ akwendete mathainrũ wao anyendete biũ anyendete biũ hingo ĩyo biũ na twarĩ ndũgũ okay. So ingĩathire gwitũ mathainrũ nĩ amĩkaga nĩ ajira mũciĩ na twacoka na hingo ndingĩagire gĩa kũrĩa kaga gĩa kũnyua hau hakuhĩ tũgĩikarire na tũgĩikara o wega rĩu nĩ na situation ĩno ya gũthiĩ gwitũ ngĩcokaga nĩ athire ĩkĩrehaga thĩna rĩu nĩ ta harathiĩ hakagĩa rũmena gatagatĩ wakwa nake tondũ rĩu nĩ anyua njohi nĩ wa kũnyua nĩ kũnyua hingo ĩyo na rĩu wĩra ũrĩa arĩ rĩ arĩ wĩra wa rĩngĩ nĩ ibarũa rĩba mĩako na kĩ tũgĩgĩikara na handũ athire akĩgarũrũka biũ agarũrũka rĩ nĩ tũikarire na tũgĩtanahĩrwo na ga second born Davy na harĩa twatanahĩrwo nake rĩ
Rĩu hau nĩho maisha maritũhĩire. Tondũ Davi twamũgĩa nĩ twarĩ na mathĩna maingĩ mũno. Na ngĩtuĩka wa gũcoka gwitũ. Ona thigũ ici nĩ aninĩte mwaka. O ndathi gwitũ mamu wa mĩkacua nĩ anjĩra ndingĩikarire. Hĩndĩ ĩyo mathĩna maya ũrauga nĩ maingĩhire hĩndĩ ya Davi nĩ mathĩna ma kĩmbeca? Ma irio. Tondũ rĩu nĩwona mũndũ kĩrĩa arathũkũma no kũnyua. Na rĩngĩ wĩta mũtumia na wĩkairĩtu kanini no ũroya thimũ yake, ũgakora hena message, nĩ mararĩ na airĩtu. Woya thimũ yake rĩngĩ kũrĩa aima mehũrĩte mbica na atumia. He cũcũ warĩ hau nĩ imbe ndathiaga na ngamũhe mathĩna makwa mũno. Na agoka na tũkaria na ũhoro ũkathira. No ona wĩiga nĩ ekũgarũrũka rĩ, it's for one day. Rũciũ akoerera mũtugo wake. Na hĩndĩ ĩno mbica icio kuona rĩ, mekwĩhũra mekũ? Nĩ kũndũ kũrahũthĩka mbeca? Rĩu nĩ ta kĩrabu makĩnyua ũguo, airĩtu arĩa maranyua nao kũu ũguo. No kawaida ya aciari makanjĩra kirĩrĩria, ona ithuĩ twarĩ o ũguo. Ngagĩkirĩrĩria, ngahinyĩrĩrĩka na twana twakwa na ngageria kũmove on. Nĩ ndathire na ngĩona kawĩra ka mũkawa handũ. Na ngĩkorwo rĩu ndĩratwaraga kanini daycare. Ngathiĩ mũkawa-inĩ. Rĩu tũgĩikara niĩ harĩa ndatecekeire mũno rĩ, nĩ gũkora rĩu ararĩ na hiki atharani. Thimũ ĩrahũrwo kina ĩ hau akarenga. Makamwĩta kina maramwĩta bara. Rĩngĩ ngamwĩra nĩ tũthiĩ tũkone ũcio ũragwĩta aca. Niĩ ngĩkua ngoro na ngĩta mamu wao ngĩmwĩra niĩ nĩ ndathiĩ gwitũ. Nĩ ndathire gwitũ na ngĩikara mũno kana kau ge kanini. Biũ ngĩikara. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũrahingũkĩra aciari aku ngoro kana nĩ ũramahitha tũmaũndũ? Nĩ aciari akwa ndaremagwo mũno. Tondũ ona harĩa ngĩikarire thĩ wĩre mamu wanyu marĩa ũragerera. Mamu wanyu akwĩraga kirĩrĩria. Ona ithuĩ tũtũirio nĩ kwĩyũmia. Ũgakirĩrĩria. Ũgatũra ũrĩraga. Ndatũra ndĩhingagĩra nyũmba. Ngarĩra. Rĩu nĩ ũrona kwanza rĩu ndĩtiĩreho wĩna twana twĩrĩ. Niĩ nĩ ndathire gwitũ. Na ndathiĩ gwitũ ndiaikarire, no ona nĩ ndarĩ na kawĩra. So nĩ ndathire ngĩetha kanyũmba hau kama hau rĩu taũni ĩyo itũ. Na ngirent na twana twakwa. Ndarentire. Arabu rĩu nĩ wona twĩ kwao rĩ, rĩu nĩguo haha njoke kuma nĩ ũndũ wa kũgiĩka na ciana rĩ, nĩ twarĩ na nyũmba ya 3 rooms. Na nyũmba ĩyo tiwe wakoretwo akĩte. Nĩ ũrĩa andũ makagĩrwo nĩ aciari. Nyũmba ĩyo rĩu he handũ twathire, ĩgĩtuĩka yani nĩ ta ĩna kĩnyũrũri. Rĩu ona aciari ake rĩ, ĩna kĩnyũrũri. O mwaikara nyũmba ĩyo ti inyuĩ mwakire, ona no ndĩmĩmomore, nĩ wona tũmaũndũ ta tũu. So ũndũ ũcio nĩ wandũraga mũno. Rĩngĩ ona mwahĩtania, nyũmba ĩyo nĩ ngũmomora. Yani, okorwo nĩ ta sister ciake rĩ, nĩ ũraigua he ũndũ ũraikio wa nyũmba ĩrĩkũ? Ĩrĩa. Wa nyũmba ĩyo. Na brother yake, rĩu haha itanathiĩ kombora-inĩ rĩ, brother yake nĩ akoretwo agĩa mũtumia. Rĩu harĩa rũmena rũrĩa rũnene mũno rwaumire mũciĩ, brother yake akĩgĩa mũtumia atarutĩte Kenya. Mũtumia ũcio oka nĩ aninire ta mĩeri ĩtatũ, tondũ ona ndoĩ gĩthweri kana gĩthũngũ kana gĩkũyũ. So nĩ hathire na hakĩgĩa na kĩhĩngĩca gĩa tairu. Ũgĩtuĩka atĩ nĩ arateceka tondũ aikaraga kwa mathainĩro nyũmba. Gwatuĩka nĩ arateceka rĩ, tata wao wa kuma kũrĩa aimĩte rĩ, akĩmwĩra nĩ arateceka. So mageria gũcaria ũrĩa waigĩte nĩ arateceka rĩ, monire no vero. Rĩu rũmena rũrĩa rwaimire thĩinĩ wa mũciĩ rũnene rĩ, nĩ rũu. Gũgĩtuĩka vero nĩwe ũrarĩ na tata wao ũyũ ũtarĩ Kenya. Akamwĩra ũrĩa ũyũ arateceka. Mũndũ itaimĩte njarĩti nake kangagĩa namba yake. Tondũ ona nĩ andũ matoĩ kina gĩthweri ka gĩkũyũ. So nĩ hagĩire ũndũ kina mamu wa mũthuri ekũhũrĩra baba aitũ thimũ. Kũmwĩra ndigane na bamĩrĩ yao. Na ngĩturwo mũno. Ngĩmaka. Kũndũ ndaturagia ndu. Ngarĩra. Ngarigwo karĩ kĩ kĩũru. Rĩu nĩ wona kĩgenyo kĩu gĩa kũigĩrĩrwo. Na gĩgĩ stick. Hau nĩ hambire hakĩgĩa rũmena kina rũu rwakwa na aciari. Mamu wao akĩnyamũka na akĩmena. So ona wacoka kwanyu ndarakũgĩra rĩ? Ndarangĩra. Rĩu nĩ wona haha nĩ hagĩa thogothogo tondũ nĩ hoka ũngĩ.
no ri waciari akwa hau ni majikaririe the makinjira ndihe hinya ngatiga kuwe ngoro ngikara riu rentini ndaikarire almost 1 year na kindu na ni matwikire ni kia guka muci makinjira majira ri ni mokire na ngi uria wanjirire ri ngimwira hihi ni muci ucio riu ndingicoka to he rume na rwiho rutarange Mûthuri ucio akinjira riu twari nake ngimwira ni nyumba nyumba iyo nie ndingiingira ringi ni ngoretwo ngirumirwo na nginyururirio riu ni okorwo ni arenda tucoka no no tutwikire agukorwo tugiikara rentini akorwo akanyumba ndiambire gucoka gukirwo nyumba yaku akiuge kwamba gwaka no twaikara ningi ta 2 months mamuo ni okire na athuri itura na makinjira majira ri ni ndamerie nyumba iria ni ndingicoka tondu ni aturaga indiragia na guturwo ngoro ni kurumirwo mamu wao gugikituika twambe tuikarania haria tuguikarania nake niguo akorwo aka na tukigura indo cia mwako mahiga tumithanga na ki a strong twathi gwaka ningi ri tugikora baba wao na mamu wao ni mamba kuhuthira indo iria twagurite ni mamba gwaka indo makaga curu nona ningi ni twacoka na thutha tutinakorwo twaka tugiikarwo ikombora-ini ni ndimenyaga ni stress iriku cia munyiteire riu ningi ikombora-ini ona ndagarurukire riu hau ni hwerire njohi niwe nake agituika wa kunywa kumbana kina riu andu a brot kundu mambiti kwira land road tuingatwo tondu andu makiingira kina utuku thake ndatuuraga nja e muri u kundu ndetagirwo ni neighbor agithii gwitana kwa mutumia ungi kuu neighbor ahitithie murango wa gwaku titakuhitia ndungimenya ni take na tuikara tuikara tugiteceka ari ukwo ruciini mutiraikara thi mwarie hatiri undu mugwi communicate hakuona mukwario tha icio ndagika thate aiguika ni sawa uhoro ucio ni wathira no waimira kambi within 20 minutes egucoka ate kwihota ni kunyua na roba nao akinyuagwo wothe karoba airitu riu haha-ri ni acoka okorwo ni ona wira gwa thirikari ni andikwo wira ta wa ghost worker ndatendaga but he received his salary ni onaga mucara wake so nona mundu ni aindo ena mbeca na atiri wira araruta na airitu ni megukimwenda tondu ena mbia so wira riu ni kunyua atumia ona ino ukawoya thimu yake hatiri undu ungi riu kundu ndathi yake na ringi ngahura thimu icio message icio screenshot ngakorwo nacio hingo ĩmwe ngamũũri riu ici nĩ ciake ũgakora rĩngĩ mũtumia aramwĩra ĩhĩ wanjĩtire ndigane nawe ĩhĩ mũthenya ũcio nĩ ndũ twarĩ na mũtumia wakwa hau nĩkĩo ndakwĩrĩria yani tũmaũndũ tũingĩ tũgagũturia he sister yakwa ũmwe mũkũrũ ndagera ikuũ itũrũra ngamwĩra niĩ rĩu nĩ nogete to mũndũ ũyũ rĩu ona ekũndehera mĩrimũ itekũmenya kũrĩa ekũ mũndũ ũyũ rĩu atuĩkĩte wa gũkinya nyũmba thaa kenda thaa inyanya kazi yake akĩbika awezi ongea na wewe egũkinya nyũmba wathi kũmũhe irio ĩkwĩra ndĩ mũhũnu ũkona nĩ wewe hiũhĩri maĩ agathi mbabu rũciinĩ waruga cai egũkĩra ũtige hau na gĩbũyũ ndekũnyua akagarũrũka thikũ ĩmwe ya kerĩ agathiĩ ũhoro ũcio rĩu ũgathira rĩu ũgathiĩ ũmũmenyerete rĩu ona wagĩri kwĩyaria kwĩyũ ũrerwo tu ũmĩrĩria atumia matũraga nĩ kũũmĩrĩria rĩu nĩ ũndũ wa kuona wĩra kamũkawa-rĩ nona ndĩrĩ o kamũkawa-inĩ ũkarĩa hagĩtuĩka rĩu ndekũndeithia rĩu niĩ nĩ nina ciana ciakwa kama nĩ supper hatupei ndaratũhe mbeca cia irio twĩ renti-inĩ ndararĩha nyũmba na hikoo nona ndĩ ndambũ ngĩgiĩka ngĩgiĩka stress ndĩna ciana cukuru rĩu kwanza haha twana nĩ twacoka twĩrĩ cukuru mũndũ ũyũ nĩ ũgũkorwo mũhe irio rĩrĩa ona ekũrĩa nĩ ekũrĩa na rũciũ ona wamwĩti ndũkĩndigĩre mbeca cia irio ndirĩ wĩ ũgecukuma na ũkakĩgũra irio tondũ rĩu ona wathi kwĩra mamu wanyu egũkũria ici tũrĩ wĩra ũmĩrĩria ũgakĩũmĩrĩria
gomereria gomereria sister yakwa handu anjirite hifero aboso ke musii ni gukua ni stress kamwira sare ke jikare haha tugikara tugitindikana nao agituika wa riu ni kumereri fiu riu ni ndeitikira o maria mothe mariumira ni sawa ainuka rucini ni sawa arega kuinuka ni wega ona ndona message thimuini yake hakuna shinda ndaciroragira uguo horo gathira Do Kuruara. The daddy reve Giruara, Harry daddy re Giruara. Murimona itamen yakato datu ragale moor nursing home. Daddy gadimo, didn't a mulimo. Gohayona rigisetrizim. Turin a mulimo. Sayorunikuinaina. Tiki lakin in stress. Do you go get a stress? Did a kinari he go? Did a riri. Ono ngidora hingo ndungiuga ni vero ndiakuire ngoro tugikarania nake olentini ngimwira ni ndenda tucoke kwanyu tutige gukombora itwake ningi guthii ri indo ciake ni huthire iria cia mwako hakuna so tutige nginya kindu gia gwaka tondu rukwao na haria tukomborete ni hara ihu guthii kindu ta kagotori ngakora ni endirie gutiri Do giddy one at any juga go marry your lentin or a tree carana or a tree caranache. Mother, your money had made a message. A kitchen and a cold jura. Na, kiss you again, the mono. Gay, kithini, gimaka. Gira fafa, eh? Need the one negora. Near quite the carriage to me, near go for other. The cunya dikira. Fafa kinjira ni very risk mundu gwambi gwika ati kugo guo tukumwethera muthuri tutumane muthuri ni etheirwo muthuri na muthuri atumanirwo ri ebi akiuga ndari no horo kegira mami to e mama ona ro ni ndero ni kurango aciari atane matura meraga mundu ii maundu ni kwiyumiriria umiriria yoga kirigo rwuguthiko Duri na besa sia kuga ni kuma hothi kundu we na ciana ikwiroreire kiwa tiri no tu de ure twi hau duiko haha nona ni hagia na kaundu ka njuragano gacoka gathi gakunikwo ni aciari na uhoro ucio weka ati wathira twagiika riu haha riu kuga ni ta twagiika riu haha muno ri muthenya umwe ningi no ni okire utuku kedo la thainyanya ngimwira ni ndirimukenu niwe ni mundu anogio ni mundu aigaga coka kwa unjeherere akinjira ni ndinogetio niwe ngimwira ni unogetio nduratuhe mbeca cia irio nduraturihira nyomba so hana tari gukuiga nguige hatire bata reke njoke gwitwe nyoneka ni nguhoreria stress na niye ni aguthukire na akinjita kimwira niki kinjita gite ndoiga njike uria ndirenda kimwira ehe ni ndakwira uge njoke gwitu ngwehere ngione na fujo na ngiona ni akongo ndaimire utuku wa thaa kenda na ciana ngioyaga gakanini ngikua o munene ngimukiri ngimunyita guoko ona ndiathire gwitu to sister yakwa ndari haraihu ndaikurukire gwa sister yakwa na handu ni mahuti ni ta na guku guo ngithi ndathi ngita sister yakwa ona arekire ngome ruci niguo ndamwira ni nditironire ta arenda kunjura na uria ambiri kunjika hau nikio njikire atia nyumire na ruciini ni ndathi gwakwa ngikura aimire na akanyira ngihurira mami itu ngimwira ihi ni gwakwa ni kuhinge ndirarigwo uria ngwika ni mokire nake nake ni akoretwo athine thitanga kuri aciari na makihikura na ningi tukihana ni ta twaririria uhoro na ugithi na ugithira arauga aragwita niki ndararia no kuhera no kuhera kaigo uhoro ucio ni wathira na ni wathira na ni ngumaheirio ni nguriha nyumba na ki ndu agithiriu hakigia ni twakiranira nake tutiraranirie tuikaranirie po we
ona kuhese irio ni kindu kinini agagutigira hau bi ukaruga agoka karia agathi johini todo lu kina skuru de kuriha nini tiras kumana na skuru kimwira ne sawa lu the worst thing lu yokire haha murata wakwa ukire gucera gwakwa my best friend ona riria ri kidari na mathina ni wendetaga ngamwira uka tutinde uku undu te stress iria ndi nacio nĩwe warĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ biũ my best friend ũrĩa kina mũthuri wakwa oĩ nĩwe mũrata wakwa na ingĩonire kaũndũ ona nĩwe ũngĩambire kũhũrĩrwo ũrĩo vero ekũ kana hana atĩa na okire ũtukũ na mũthuri wakwa na mũthenya ũcio ndarĩ mũrĩu ona okorwo nĩ kũrĩo anyuĩte kĩndũ ũtangĩa noticire na tũkĩrĩa sapa na tũgĩtuĩka gũthiĩ toro toro rĩu ũtukũ wa kĩndũ thaa mũgwanja-rĩ nĩ aimire ũthuguma na rĩa mbere akĩhingũra mũrango akiuma aingĩra nĩ aikarire mũno agĩgũka bedroom ta ndagĩka ikũmi kĩrigwo nĩ kĩareka ndiaimire ningĩ agĩũka bedroom aingĩra bedroom-rĩ agĩkoma aikara ningĩ ta 20 minutes-rĩ akĩoya thimũ akĩambia gũthoga akĩruta vest ĩrĩa akomete nayo akiuma tarĩ gũthuguma ngĩigua ndanahingũra mũrango wacho o waja waja okay. Wa sitting ngĩigua hena ũndũ ũra happen hĩndĩ ĩyo mũrata ũyũ waku ĩkũ e gĩtĩ-inĩ o akomire gĩtĩ-inĩ akomete gĩtĩ-inĩ rĩu tacio nĩ kenda akomete gĩtĩ-inĩ ngĩigua hena ũndũ ũra happen ngĩkira ũguo na ngĩoya mũtwe ũrĩa mũndũ athikagĩrĩria karangĩte ngĩigua nĩ acoka ũrĩrĩ niĩ ngĩku nĩ agĩũka agĩkoma ũtukũ ningĩ kĩndũ thaa ikũmi-rĩ agĩũkĩra okĩra-rĩ akiuma akĩhinga mũrango na ceni wa bedroom aũhinga-rĩ rĩu akũhingĩrĩria thĩinĩ nginotice he ũndũ ũrenda gũthiĩ na mbere kĩigua rĩu nĩ athiĩ he my friend rĩu aramũ force makome nake na nĩ kanyũmba squeezed mũno na nĩ kanyũmba ti atĩ nĩ ũndũ ũtekũigua nĩ kanyũmba ka rumu igĩrĩ ũũ so ũndũ wothe ũra happen nĩ ũraigua rĩu aramũ force makome nake hau sitting nake mũrata wakwa nĩ aretigĩ no mũrata wakwa nĩ akoretwo andũmĩra rĩrĩ rĩa kerĩ nĩ andũmĩire message no niĩ ndionire akĩnjĩra mũthuri nĩ arangia niĩ nĩ ngũino niĩ ndionire rĩu mũthuri ikara-rĩ ngĩigua nĩ aikara niĩ ndageri kuma-rĩ magũrũ makĩaga hinya ndageri kuma ũrĩrĩ ũĩ makĩaga hinya ndageri gũkĩra ngĩremwo rĩu ngĩrigwo nĩ atĩa ngĩigua biũ rĩu nĩ amũbocire biũ niĩ ngĩigua tu tarĩ kĩũndũ kĩambũrũrũka mwĩrĩ ndingĩahotire kuma harĩa ndĩ ngĩgĩra ngai kĩrĩa gĩkũhappen nĩ kĩhappen tondũ ndokĩra haha notũraganire mũrata wakwa ngĩigua mwĩra nĩwe nĩ ngũkuga ũyũ akĩmwĩra ndũkauge na ti atĩ matikũgiana nĩ mekũgiana ngĩpiritendi hatirĩ ũndũ ndaigua ũyũ rĩrĩa magianire mũrata wakwa ndikĩũĩ kana nĩ kũrega kana nĩ kĩĩrĩ acokire bedroom atarĩ nguo akĩũka agĩikarĩra ũrĩrĩ ũguo andora-rĩ akĩona ndĩtoro niĩ ndiamwarĩirie ndũgũkĩra na nĩwona ndarĩ nguo sikuamka sikuweza ndaiguire magũrũ makwa maga hinya ngĩigua ta mũndũ wa gĩansas hau ngiuga reke ngire ndigũkĩra nĩguo nyone kaki na my friend he ũndũ akanjĩra ũrathia na mbere rũciinĩ mũrata wakwa ũkĩrire tene 6 ngĩnjĩra naenda home ngĩmuonithia hatirĩ ũndũ njũĩ ngĩmwĩra aca tiga kũinũka nĩ tene aca reke nyinũke ũkaũnyumaga ndamumagari hau gĩti-inĩ-rĩ nake mũthuri wakwa agĩũkĩra agĩũka harĩa twarĩ akĩmwĩra ngwethere nduthi ũinũke ũyũ akĩmwĩra ĩhĩ reke hũre nduthi ĩnjiĩ ĩnjiĩre rĩu akĩambia kũmwarĩria hau nĩkĩo wainũka tene ũguo ĩhĩ ndĩrenda kũinũka rĩu mũrata wakwa haha nĩ anjĩrire ĩhĩ nĩkĩ ndĩagũtũmĩire message hwaĩ na ndũnona ngĩmũria yakĩ mũthuri waku akĩraire akĩngĩa ũtukũ
arenda kunyita kimura ni dinaigua na dinaigua na ate kai donaigua narokire maita mata matatu kimura ni dinaigua na ate agwiciri ndirarike ndirari toro oho turio hau muthuri ru ukathiete ri ni amutumire message akimwira ndakwira ndukagiri kwira vero ona ate no waigua uyu akimwira sawa ndikuga mûrata wakwa ni inukire na ni ngicoka ngikira we ngikira karwimbo ka jini muthoni kainagwo ndehingagira nyumba ngarira ngathaitha ngai rwimbo ru rwainwo ni ndaririre akinjuri vero kai wi murakaru riu we ni acoka ngimwira ihi ndamucokeiri ngimwira atiriri hi ngari nditigagirwo mburi akijuri neki hehe no kuga da dauga uni urona mundu ni arekuira kaundu na ni arecuka tuikara tuikara ndukumwira uria kurathire hwai ndukumwira okay gukira ugu gikira no gukira gwakwa ni kwandehera irimagerio to ni ndarwarire ngirwara ona ndoragio ni kundi murwaru rukina igo ndiguthiwira uni ndahurira ucio unyandikite ngamwira ndiguthiwira ndimwa gutiri uramenya ni kii kindwarite ndaremirwo ni gwika ona ati angihurira kazini yakwa ukianjikari andurire ciana na hurire ngu ndathire muru ndirerwo ndiri na murimu ni undu uyu ngirite naguo ri niguo riu urandia riu no gutahika kwinaina ndiri na murimu uroneka ona uriku na tuikarite uguo ri muthenya umwe nii ndamwirire ngimwira ni ndamenyire maundu maria mothe mahapena tiga kuona taito akinjira igenyo ta icio nicio itendaga kuigirirwo ngimwira tondu message ino ni watumiire murata wakwa ri ni yakuga atia amakiri o rimwe akinjokeri ii ndirendaga gukoma nake no ni ngoma ngimwira ngoma uriku ucio wandiga toro wathii gukoma na murata wakwa gitiini mau ni maundu ma caitani riganirwo na kimwira hatiri thina no kiriro giakwa muthenya umwe kiri tuika gikeno tura uheritha agikira no kuma ni muthenya ucio ndamumburira tutiiguanaga twatura riu tukiranagira muci hatiri undu ungi na riu hingo ni ta twithamba hakuna kitu anaweza ni pea hatiri kindu angihe ciana ciake giakuria okiraga rucini thaa imwe agathii kirabu egutinda akinyua ukaigua ni inuka thaa ikumi akoma okira riu athii kunyua riu ekunyua kina kenda kana ikumi oke akome hatiri undu ungi akoma riu ekoma nii ndikumwariri ningi rucini egwika otaguo okira agathii ndirikanaga muthenya umwe anjirire kahinda karia ndorite ri nimari ndugu na muiritu ungi na muiritu ucio ni agite nda ngihura nguo agoka akanjira niwe wangari ni aragiire mwana kamuri kari waku no gukwira ndakwira na ni ndamwendie sawa mwana ni kirathimo niekure niekurerwo riu nona ningi ha ningi ni anjikira meciri mangi makunyonitha ni muiritu uria mari nake ni agia mwana ndikwaria ngukira uguo ni undu uyu riria wandiire fiu ni ndetire sister yaku ngimwira nii ni nemetwo ni gukira na nii hatiri bata wa ndimuheni nii muthuri wakwa akomaga na murata wakwa gitiini na undu uyu ni undeire meciria-ini mo muno akinjuri kuuma ri ngimwira ihinda rithiangu na vero ukirite na undu uyu iingirite naguo na niguo riu undite ni nemetwo ni guki ni gukira kinjira ungiaitururire uhoro uyu kuume ngimuri riu ingierire u o uguo wanjira noguo ngianjiri akinjira vero sam riu gaka gakwa kanene ona mwana e nyumba iyo ri ndui kaa mwana ni aigwi ni aiguire ngimwira aca hatiri undu ta ucio ciana ciari toro ngiitorora hari we ngimwira maria ndiragerera kwaga irio kii
tukiaria ohoro cio githira gwakinyire kahinda tuikara uguo tukiraniire mucii hatire urari nonge sister yaku gutire ndungi akwirire hatire no ni ajirite ndimweherere na ndiri ngirigo ndirehera thiku no vero akire weweka maundu mothe ginya kugura irio kurihira ciana ni ndarigagwo muno kuria ngumathi okay na ndina ciana na si school na tondu ni ndirageri go provide ra ciana gya kuria na gya kunywa ri ngakiuga wacha tu nivumilia ni hakinyire handu susu wa wage pass susu wa pasire a pasire gwi friday twa muthikire gwi friday na diare vera tugithima thiko ni kwari na whatsapp group ya cousins muthuri wakwa ndathikire susu wao we onanga twaima mosa riri athie kuri arata ake hwaini anywa johire ambire kumatumira message cia irumi whatsapp hatari kiri aramarumira oko maruma whatsapp ki na ki hatiri mundu utahurire thimu wakwao cousins ciao sisters yake brother yake niki kiuru na muthuri kamera dio we toni ndarokire ru wira nona nini maundu mothe so ndingi ahotire kuruswira ndinde ku ni nda so kide twa muthika friday ndarokire wira saturday ru marahurira thimu ndi wira ini niki muthuri kurathi na mbere turumire o kimana ni dio we de busy reke ndi muhure muhurira ngimuri niki kiratu morumi ari angi achirie ndigithia ngoma ona wego kurumaniri nao ni no thimu ndarenge ndikwari nake ikiro ru giri gwatire mundu ona muthi ndana tutigira cia irio tiki ni ndari na irio ciari nyumba tuithie tukihiu irio na ciana tukiria na tukikoma no ni muthenya ucio nderite sister yakwa ngamwira ni ru ni nguthi gwi ini ngukua ni stress tondu hatiri undu ndiraikara thi ugatherema akinjira we ni we ru ukundica ukundica irio uria ukwenda ndahiuhirio twakoma-ri muthuri okire kindu thaa kenda cia utuku akinya-ri ni murango wa ru wa sitini-ri ungihingana kaiguru-ri mundu no ahingure na ndu okire akihingura na akiingira ru riria ingirie ndaiguire ni ingira ni ndiambire gukira tondu ona ndari murakaru ndiokirire okire akiruta anga irato agituria iru uriri-ini akigwatia bed switch uguo agwati bed switch ri andaganiiri maguru uguo akingunika na mirengeti koguo ngimuri ni ki ru hau akiambi kuhurira mirengeti-ini ru ha ndingiuga mbu ndingiukira ru ha ni kuba kupona tondu ona ru ni urona we wi uriri wi gatagati wa mundu na wi mukunike ru ndakirire uguo mirengeti-ini ru ni ukihurwo wike uria ukwenda ru haria ngunuririe-ri ru hau ni hwanjitiire ni akinjita ndikuga mbu tiki aki ru akihura akioya cuma ukite nayo akiamba akingutha cuma kimuria ni nini mbaya kinjira ndirenda gukuraga wenda kunjuraga ni ndukanere aciari akwa giko kiria ndendaga gwika kia murata waku kimuria atiriri unjurage ciana ciakwa irerwo nu kinjira ndakwira ndenda gukuraga umuthi uyu hindi ino to ni muracokaniria nake wina kamweke ndukuga mbu ndirahota no riu ndiramwariri anyitite kaundu kehokanwo okay ndu haha ahurite mutwe ndu uriri uriri uhana thakame riu giko no kumbiriri ndirambiriri no ni ndiraria ndu hara ndahotire kugira mbu ri ni andekia kanua no riri ni anjitite kimwe ngiambi kuga nyumba iria twakomborete ni yaihiga so voice ndiaimaganja ndingiguikire ni neighbors ni ahurire almost itha igima o akihuraga kuhura kuhura haria riu ndahotire gwithara haha uriri-ini ri ndagucirie kahii gakwa kikera sam sam amu
kumbuka baba. Mwana wako kiri very active. Akijuli mamu nini. Akijira mamu kwa nadamu kwa uso. Kimwira sami. Niba ya kweta huo miri. Kipia wita miri. Kipia. Nusa miyama kire. Okire hari ya de uu. Akijira mamu na kufa. Kimwira pana baba. Kimbia funguwa mulango. Sami ni atenyerire kuhikura mulango. Gyo ya kakakani nigeza huo devi. Kwa Doya devire, doire gimoni fa fa. Kimoli ken. Bajora gamwana tikona. Hani tira mwana kimoli. Pole. Pole. Pole vero. Niko kwa gira. Niko kwa hedha ifu. Niko haule. Nihode tire Sam. Adhi ete neiba. Kimwira Sam. Wake up, wake up. Tuo kirire ya kijuri. Mam, nini umeja damu. Unakufa. Kimwira pana baba. Kibia wite meli. Kimwira. Sam go kirari. Gio ya kaka kanini Devi. Gimwoni yo thini. Kimuli unataka kuniua huyo acho na nani? Akijira. Treda ukuraga. Dakula treda ukuraga. Kimuli na huyo aleo angaliwe na nani? Akijira tika naya. Anyitire mwana ake mwagudhidhi rudhiko. Hauni huwa gudhidhi mwana rudhiko. Sami ate ngera uo kire na niba. Niba agiuka. Akire akijukutaja. Honoria Hana. Rua fosiro anyite adeja kujuta niguo yatike koho adeja ari dago ari uyu imire na sumeri ayo kajigirire ya mutwe akigotha do kumania na haudi menya what next so daigwirire the following day thogoto hospital no ru neiba ni make oire thimu yakwa na makihurira my dad na my mother magioka makendo arathibitarĩ ngĩiguĩrĩra thogoto the following day no yo na harĩa ndigĩte ciragi ndirĩ muoyo kana atigathũkia thura wakwa wothe biũ mwĩroreri mbica icio irahĩtũka screen-inĩ yaku nuthu nĩ cia guest witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ iria ahũrirwo mbica mũtwe kũringana na ũrĩa akĩhũrĩtwo nĩ ũcio warĩ ex-husband wake nĩcio icio twagwĩkĩrĩra hau arabu rĩ aciari moka mona rĩu the following day rĩu after watwarwo thibitarĩ na kĩ na kĩrĩ mutiathire guthitanga oru makinjira ri matietikiririo thibitari ningire itari na ubi ni mathire na makioya ubi na sumeria dahuritwo nayo ri makimitiga ku forithi makirwo magire p3 ya kumugira the foreign di fafai to deda kesi na ni atigire no horo ucio wa kesi no ubi ni no tuona ubi ni yo na akiuga wendari na thina ya kogo rigu githondekwo no githondekwo na ngiuma so rigu gitumigia kukia guko muthiri no wende mundu uyu akinyukirio makinya mawatho fiu no nyende tondu na thutha wa gutigana tutaninite miaka iri ni acokire akigia na mutumia na magikarani mieri iri ya okay matikara ko no ru maikara handu brotin no maikara na ginake ya no na diwe next uria ngi angi ko uri ngi mangi onana kanona ni nduraga ndi hatikaine na ndi guoya ine to ona ni ditiga kira gukona ndugu na mundu ngi tondu mundu no akurute muoyo kana akuo hinda gikahi yothe Haya, aria haho kamera ini ino, uhoe mawakiri na dore mohigiri ili wadho muno muno, uge no wede mudhuri uwe wakwa kinyukirio makinya mawadho maria magiri ili. Dakae kugera mudugi geru teo, kana we mweni ya korono wagwezaga. Ni, no nyede akinyukirio ikinya ya wadho, ni guo geru teo, digage ukoona guo ya higo siyo othe, ati mudu suno wa gere geru tugesama nifara, kana ki. Kana mundu ria mangicoka moya ni maikaranie ri amugerengero next ni ciana mundu agirwo ni kurora ciana ciake ade ithiri ciana to ni two boys
ndiriona nditi nene na ndire na wira munene so no nyende andeithiri ciana atuike wa guthomithika wa gucirera ya heana namba yaku ya thimu haha namba yako ya thimu ni 0706 11 62 27 nitwake na nitondo wa guka na pole nitondo wa maundu mau mako happenire na no ngurie kiuria giki ndio igikuma tiriria ngukuria I tondu ritaria mbere ni akwirite ni arafanga gukuraga ni arenda gukuraga ri and then wiki hikoini ni wonaga ndarari ha nyumba ndarathomithia ciana ndaramuhegia kuria hihi no waririe mutumia wi hau ringi hihi uragerera kaundu tagaka akahuthiriria ndakae gwikora haria wekorire yeah ijuga tiriri mudu othe wina challenge taicio agereire mudu akorwe very akorwo akimenyerera muoyo wake muno tutigatuike agukorwo tugiikara hau tukerwo ona ithu tuturagio ni kwiyumia no tiga kwiregerekani na uria ungi kana ni ta haria keragwo tiga gukinyira kirathimo kia uria ungi wahota guikara hau ume wikiimba kana ume utari na wina wathe wa mwiri tondu ni korwo ni nii ona haria ri eciragi thaa ici cura yakwa ndingimenyeka ya tondu uria kugeretwo tondu uria ndahanaga na ndungiatuire ni vera umwe nake ha Hey pole sana. Na riria guthii uguo mukiaragia na tumia ri. Waigwa ringi hi mutumia urakiririria maundu na barai arahurwo kwiragirwo ni ari uragwo ndukana mahithe ukameraga atiriri. O guku kwihinyiriria guku turauga reke njikare guku nyoneka no egucenjia. He mundu ricenjia kurwe mundu muru ringi ume na nguraro ungioragwo ungiume na wathe kana woje undu atari hotaga kwirutira wira tondu mundu uyu umenye ni akuonetie ndari na bata na ciana ndaramure ndaramurora ona uria muraikara kugu ona ungiathamite hari uguo gateneri ni ungiahotete kwirugamia wega atana kinya gukuhura uu no riu ri mundu othe ni enyitagirira ukiira ni gukagira rucio ni gukagira rucio so pole sana ni tondu wa maundu mau ugereire na ngai ni egukuhe kihoto giaku na ciana ni iguthoma na maundu macio mothe ogereire ri ngai ni eguka gukurihiria tondu ni aroraga na akona ngoro citu uria ihana na akamenya mundu uyu gukiririria ku akiririria ari na bata na kihiko ni kuri agwire moko-ini moru so ndugacoke kwi blame ndukemene twana ni tuguthoma na ni tugatuika twana twa bata muno kuri we kuri society na kuri thi ng'ima so pole sana na kuri we mwiroreri ni waigua rugano rwa thero rwa muthenya wa umuthi ararerera kihoto giake tondu ona thaa ici aikaraga na hahu atekumenya muthuri uyu wari wake angimumirira kana angiuma na ku kana angimwika atia hihi arikie maundu maria ambiririe na ungikorwo wi hau na no uteithiririe vero kuona kihoto giake na mba yake ya thimu niyo irahituka maguru-ini ma screen yaku witikire kwaraniria na vero ningi oroho ni araiga ni arenda support ya ciana icio ciake tondu niwe ukoretwo agigici provide ra ihinda riu riothe koguo ungikona ndumiriri o yothe ungikona undu wothe ungienda gutethereria vero naguo kwa ihinda riri itikira kwaraniria nake kugerera na mbera hitukira maguru-ini ma screen aku gitumi kinene gia kuga no twende muthuri uyu akinyukirio makinya ma watho ni ati uyu ni muragani ni mundu urageria kuraga tondu angiagi succeed ri uria bangite ri tutio yore akungiagithire kugo uyu ni mundu tafati gukorwa giikarania na mundu ona umwe thiini wa society tondu ona riria hikitie mutumia ucio wake ri uguo kurerwo mahitani hanini ndui e capable gwika atia kugo uyu ni mundu wa gwitigirwa muno riria ri thiini wa society na aya ni wa andu aria twendaga moero makinya ma watho marungwo mitugo nigetha matikae kugera ngero mwana wa mutumia ungi kana ethe undu ungi angika nigetha utigirira Odori ari naguo wagwita thakame kana wakuraga na no wahinga so uyu ti mundu wagwitikirio guikara thiini wa society ni mundu fati gukwa gikinyukirio makinya maria magireere mawatho kuri athuri aria magiaga atumia ao kana atumia aria magiaga athuri ao makegiragiriria kumoraga kumekira mawoje kumahura gutuma magerere ihinda iritu ria meciria stress na depression waya kwira wina hinya muno kana we mugi muno kana we ndungithinika no mwiri ucio uragia mutumia waku kana muthuri waku ona we noguo winaguo na no wikore ukigerera undu-ini tucio koguo hindi iria yothe mwikihiko-ini wona ni wanogio ni mundu
handu ha kumugera ngero handu ha gutumarwa ri handu ha kumuraga kana kumuraga na njira ya kumugereria depression nginya gakinya kunywa gukua mwire umagare athi na uguo ti wega tondu angikorwo ni kwegeria wegeragia kihiko na waguraria ngoro ya mundu no handu ha kumuraga ri kaba umwire ume wega na maguru athi na watumia riria wona ni gwathuka muno kana wabia kuona red signs onawe muthuri red flags ginyawe muthuri to ni kuri na atumia marakigia athuri ao muno wabiriria kuona tu signs to tweto nini tiga gweterera muno tutire ha ku advocate andu matigane no ni kaba ungikorwo we divorce gukira tukorwo na death certificate yaku na yaumire marriage certificate ini hatire fata kaba ungiuma riria mugaikara thi mugimare mumachue muno muone no muhote gucove mathina manyu hatari kuragana hatari kugiana mugacokano na ngikorwo to muhaka mucokano kaba tukorwo nawe wi mugima gukira tuonagio birira yaku kana tuonagio ciana ciaku birira yaku hariri hau niho tugukinya muthia tabarira ito ya muthenya wa umuthi nie chetago jin wapo iwa mwage